Nicolas Caro ngetha atuhukire na Gabriel ni ugaceneni ni mundu wothe uraria ni kahinda ga kuhe Ngai chance yake. Turamuritie tuike umwe wa ageni aitu thiini wa wira uyu na ni akoretwo na ithuĩ kuma kiambiriria kia wira uyu na riu ndenda twire Ngai ni ngatho ni tondu wa kiambiriria kia igongona rĩa Stano. Umwe wewe na nguvia na tia mwena wa kanitha tafadhali ikaguo nigetha tutonye thiini wa wira wa Ngai. Asante. Mwathani agocwo ni hinda ria kuhoya please. Yes. Asoya. Sasa utaulizia place kunaitwa Mombasa. Panaitwa Mombasa, kuna jina kuna place kunaitwa hivi. Ndenda ya mabe maige njitagwo Deaconess Caro thomaga kuria Restoration. Jesu Kristo honokia wa ngoro yakwa nie nake twi ndugu ni angorire riri iteyui na kimenyithia njira ciake cia kumwitigira na kumwihoka na nie ngĩigua kumwenda ni tondu rwendo rwake ni rwama ndari hindi atutigaga akoragwo Ngai wa aria mari muoyo na riria we nake ndagutigaga ona riria uhurukite. Ni wega twĩohanie na Mwathani na tukumenyana nake ihinda riria twina nyama njigu ni tondu ihinda riu nirio tukumumathia na nirio tugũikara thiini wake nigetha tumenye itura riu tugathii uria riendaga, tumenye njira ciake na tumenye mithire yake na mawiko make. Na wona twamenyana nake ona riria tugakorwo tutariho ni agakorwo ena ithu ni tondu ni ithe witu mwega. Ndenda ya omagithia na mbere tondu tutingĩarĩria baba twina kaundu kangi ni tondu ni atwikite wega. Mwathani agocwo ni gwacoka wega ni tondu wa Ngai. Rekei tukire ki tucokirie Ngai witu ngatho. Ithe witu wa Mwathani to Jesu Kristo gaturume gatheruka Ngai ni twanyiha muno makiria twi maguru-ini maku ni tondu wa wendo uria watwendire naguo Ngai wa iguru ugitwehe muruguo Jesu Kristo ugitwira wothi ukamwihoka na mwitikie ucio ni agatura no cio ni akagia na kirigiro na ni akagia na thayo. Thengio ni tondu thayo ria twenaguo ni wa kwihoka muruguo ucio wakuire mutharabaini agitwika Mwathani na muhonokia wa ngoro citu. Ni tukuonete Ngai kuma riria twarahurire waturingaringa Ngai no watwarahura ni tondu wa muthenya uyu munene wa ndungata yaku Ngai. Tukwenda gukuinamirira na tugutie tukugoce na tugukumie Ngai tondu maundu mothe mekikaga kwa wega kwa andu amendete Ngai. Thengio kigongona githeru ni tondu ni ukoretwo wi mwega wi muthingu na mwihokeku miturire-ini itu. Thengio ni undu wa maundu mothe mega maria ututugite namo Mwathani ni gukiire na watutwara thibitari kuria Stano arari Jehova Ngai. Thengio ni tondu maundu mothe Mwathani me guoko-ini gwaku watwika hinya na uteithio witu waturwirira Ngai ni watuteithia na ruwacoka guturehe na waturehe giikaro giki Mwathani ni twehitha moko-ini maku Ngai ni twagwita Ngai na Jesu na Roho Mutheru nigetha Ngai witu wambanie na ithuĩ maundu-ini mothe tungika nigetha magocithie muruguo na nigetha tugie na hinya wa gukwihoka na gukwenda na gukumenya muno makiria Ngai witu wa iguru twahoya ni undu wa maroho maria mothe mari kuo muthenya wa mothe mari muoyo Ngai tukitungatira mu Ngai kigongona kia mareke tukumenye reke tukwihoke reke tukwende tumenye Ngai witu thino ndituragwo kuo ni tondu ndaria mari kuo matituraga Ngai witu ni gukaga muthenya umwe mundu gakorwo ndariho Ngai tumenyithie njira ciaku tumenyithie wega waku Ngai kiugo giaku gitwike tawa na utheri wa maguru maitu twika kiambiriria gitu kiega twika kirathimo gitu Mwathani tuoneana igongona riri moko-ini maku Ngai reke rigocithie muruguo reke ngoro citu cikwihoke reke cikwende Mwathani ni tondu twi moko-ini maku miturire itu Mwathani twamituga hariwe igongona riri Jehova Ngai maundu-ini mothe tumaneana hariwe gwata indo ici turahuthira ona cio ni twacitherithia reke ciamukire hinya wa Ngai reke ciamukire Jehova Ngai utugi waku
nigetha maundu mothe magirire ni undu ugoci wa ritwa ria murugu tweneana ithuothe moko-ini maku tweneana family moko-ini maku kanitha na arata aria mendete muno makiria stano Ngai oka nigetha twike wega maundu-ini mothe ni twakwihoka na ni twagwitikia ni tondu wi Ngai witu tumarekereria moko-ini maku twagucokeria ngatho twagutia na twakuinamirira twakwihoka maundu mothe ni mekwagirira ni tondu wi Ngai witu wi hinya witu na wi uteithio witu na ni thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen. Thank you kanitha, tunashukuru. Ngeithirio cio muriganitie nakio mwire wageithio ni Jokonia. Thank you. Njitagwo uguo na itura riri ni ritu ni ndi msanii tukoretwo thiini wa industry no miaka mingi tukiwe maundu maingi thiini wa thi no tuyo maundu manini na ndimo twikaga maingi uguo ndira itumi cia gucokia ngatho handu-ini ha family arata karibuni sana ni tondu ageni aria matugeneire akuma gukuhi na kuraya karibuni sana. Ashas akwa ni mwihoko wakwa ati ni magia na baji nigetha mundu ungibatara utungata wa muthemba o wothe akahota kumenya nu wagirire ni kumuteithia hau hangi. Mishino muko na irigiceirie gikaro giki ni turaranirie nako riria turari na timu ya committee na maratwira no tuigire mucio uria ugicagura gatagati kenu ethirukiirie na wiigwe wi mucie tondu ni tuhetwo handu ha gwiteithia uguo haria ugicagura wi haha tunashukuru haha thutha mwena ucio wa naku na mwena uyu ungi kuguothe mundu aigue eoki ja kuria tuigite mitaka ya itu twina ugitiri wa kuigana ngiko uguo ndienda kwajia kuhariria mbica uguo no njurie mutumia wa stano akorori wakirehwo haha ja ndega twina security ya kuigana ni turageire mitaka ya itu o haria hothe wa mitiga ndukaigue wina thina ni turahetwo security kugerera wabici ya chairman wa nyumba 10 ni turahetwo security kugerera wabici ya DCC uguo ugitiri mwena wa thirikari nini ni mwega una twina ugitiri wa thirikari nene ni turahotete ningi guteithiririo ni muthuri umwe agatuhe private kaki wiro cio nigetha tugitwara na njui no utungata private team twinao private security twinao na ni twacoka kuigwa he mundu wa tutumanira pick up mugwanja cihoirie ukabiwe na ndoto no gwikira hinya o ugitiri thini wa gikaro giki uguo ni kwega makiria ya kwagira ndenda kwambia na mbica ya mbere mbica ino niyo igukorwo ya kiambiriria ni mbica ya mutumia wa Stanley Mugai Njoroge kana Mwalimu Stano nigetha ibuatwo ni ciana ciake Kai ciana ciake ni ciuke na aria marandeithiriria utungata-ini uyu meke na ihenya gutigirira maundu mothe ni matwarana kuma hau ngirikia na ciana niguo kahe baba wa Stano nigetha njokethie gwi sisters ndina tunis na tunefio aria metaga Stano mama ndina aunties Stano ndari uguo nigetha manjie kwibanga tondu ndienda guthie kimurutio nigetha ndonye thini wa program nini ya miario mwe Stano ni msanii na twina ageni aingĩ makiria twina wasanii twina andu miena honge ngurani thirikari-ini ona thini. Asante bicio ikirikirira ni nguria baba akorwo agiuka kuma hau ma sisters mafuate kuma hau tunis na tunefio. Thank you very much daddy. Okay, thank you na ndirathi na ode na kuringana na uria nyandikirwo uguo uyu ti woni wakwa kiumbe uyu ni kuringana na katiba ya chairman wa committee. Ndarikena niece na nephew ndarikena bicio ya baba jina sisters ajai guka. Check 1 2. Thank you. Aya magioka haririo twana tu tunis na tunefio after sisters cia my brother. Thank you. Tunis na tunefio na tunetu haririo
gwĩtwo ũguo nĩgetha arĩa mena ũtungata ũcio makandeithia gũkinyanĩria maũndũ macio. Kuma hau tũnebiũ tũgĩũka na tũnis, ndienda gũthiĩ kwĩ matata othe, maumwo thutha nĩ mamama. Matata rĩu nĩ mangĩũkĩrĩte tondũ gũcoka he mama. Ngacokia ngatho ti kũmwenyeria thĩara wa maũndũ na ngũ ciothe, itu no rĩtũhũre cenga ona mahinda magĩtwenjaga macigo. Nĩ wega gũkĩra maũndũ na ngũ ciothe. Aunties magĩũka maumwo thutha nĩ mama, nĩgetha nake matha mũkũrũ nake akorwo akiuma mama thutha, nĩgetha cousins no twĩtaga na Gĩthweri kaskazini. Icero ya matata ndĩrenda mwĩbange na njĩra ĩgũtũma ũmwe wanyu nĩoneka, tondũ nĩ mbica ĩgũtuĩka nĩ ũteithio mũkĩria, na to mbica tu, twĩna andũ a media, social media, andũ a media, ũguo igongona rĩrĩ rĩraikio ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ tũrĩ nginya bũrũri ũtarĩ ĩngĩ. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa maramuona hau na to mbica iki nĩ maramenya arĩa nĩo a mama, tondũ tũratwarana nao ĩmwe kwa ĩmwe na live streaming. Thank you aunties, uncles, mama magĩũka, maitũ ethagathage. Thank you, karibuni sana. Nĩgetha maitũ ũmwo thutha nĩ cousins. Thank you daddy. Haya, acoke ikinyo rĩmwe thutha o hanini tu. Ũcio ũngĩ nake mwena ũcio ũngĩ kono baba thengio mwena ũcio nĩ mwega. Twakwĩria mũirĩtu ũcio waku hanini one ũguo. Baba acio ũngĩ nĩ moke haha. Mbica ĩyo ngwĩciria nĩ njega. Ndegũkĩte cokera mbica ĩyo. Ndadi ũtegũkĩte hau. Aya kaida dini ningĩ mũkũgĩa na ũhoro ũcio gĩũka mwena ũyũ, aya nĩ moke mwena ũyũ. Nĩgetha tũgĩe na ũigĩrĩrĩki wa mbica, no tũrĩa tũgĩaga na ũigĩrĩrĩki wa ũrugarĩ na mĩhũmũ. Thank you. Maitũ. Thank you, maitũ wĩyũmĩrĩrie. Thank you. Kuma hau ndĩrenda cousins maumwo thutha nĩ guka na cũcũ. Cousins maumwo thutha nĩ guka na cũcũ. Cousins astano njũĩ tũrĩ aingĩ, wĩragĩrie hanini nĩgetha tũokoe mahinda. Thank you. Gukana cũcũ magĩũka, acio no cousins arĩa megũkũ twĩna ngĩtacio guona arĩa makĩrĩ nja ya bũrũri. Gukana cũcũ ũkai, gukana cũcũ magĩũka. Ewe Ngai wa mũthenya na ũtukũ, wenda gũtũũra gũthekũra kwana tũũra, nĩnjũĩ no Source and Gook. Source na Gook nĩo njetereire, na in-laws nĩ wa Athoni.
Haya, miriria hii. Wadi kwe in-laws toke kwe age mate. Aria maciara ni ro na stano, gacio marika, mastano. Omuthenya mweru nikendera oya uthereru niguo baba norie mothe ma uka Jesu mbane ngwetere In-laws, masoni wa. uheokithereria ngoro yakwa ivorie na thayo niguo baba norie mothe ma Wa marika, mastano, age mate. Aria tuciara ni ro na stano. Age mate. Thank you. Gutire andu ari karia stano maciaraniro andu acio maugaga ati ni arika rimwe twaciaranirwo hamwe. Iwe orutaga mutheni njara ya mauti ukamwambararia niguo Thank you. mari Aya workmate aria makoretwo makirutithia wira na mwarimu stano ni umwe uguo ndi bica-ini acio angi nio marangucia. rimucamotaga Make witwotanogaga ekwandandi na aria angi weani utairaga ngoro wiranderio igagia igoro nikumemerekia ememerekagia riri waku utamburuko matuko tonania umoya wira waku rimucamatadiraga witwotanogaga weani utairaga ngoro wiranderio igagia bisheo. Ninyandikirwo ati twina mbica ya comedians, ngandikirwo twina mbica ya actor, ati musician na producers, social media workers na backyard team. Kutha ici no tuge icio ni twamenyithania comedian timu ira ndinayo ya kuma kuria mbere ni meguka haha cio ni gukorwo ci random tondu ndiramenya ni makiria ma aingi. Uguo no tuthie kwi social media workers ni makoretwo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mbĩrĩria rũgendo ndioĩrwe na mathĩna ndĩraga gũtũra na gĩkeno ndioĩrwe na mĩkuru mĩambato na mĩikũrũko ndawa ya kũhotana mwathani. Ndirerwo ati mbica ya athoni in-laws ati nindamenyeria na mwenyerie ũtarĩ mũthuranĩre ũrĩa wacũngĩrĩria ndinahũra mbica othe. Poleni UK in-laws athoni othe. Backyard team ndĩrona haha mwĩna mbica the best couples arĩa marũgamĩrĩire ũhiki wa stano mena mbica nĩgetha ndĩkĩrĩrie na committee members. Nisikia nipige picha na yeye. Unaona Andienda tuire tana waeri tana wewe anayomo egogo taina wenye wako kwa zwengana ashika joria kaedo magera ihaitana igeri gandaro ushoka kadiri gandeira uganda unaweza nishikia kidogo niongee na huyo nipige picha na yeye. Ngurubu ya Igaga naona hii haha na shashi na komiti.
Cionando ni best couples. Kendera wasema ndiye namusa kiremba ikuru yakoni ile twale tuwe egeda kumejega wambulira newe duye Sister Sinrose, Sister Sinrose, enda igoro negarira sope sope Ishiria Nawajau nimenye tindari hakuwe ya gudukite jahanini gudero gamerule nawajau. Thank you very much. God bless you. Ira ibisha yekone in the sister Rosa. Sirawa Thank you. Thank you. Haya, grupu ya Idaka uliona hali na kanisa na komiti ya AJ nasi ndio leo tuhote kwenda haya kagi kuligana na mahinda aliwaka huko karagira no getie kindu kingi best couples wende kuda kuhikiriria. Thank you. Ni mwandikire kanitha church Christian Restoration. Ogono mahome teoro aku atoma kwa makaigwa kuma Nero ndikirerie na andu aku magithunguri haria mokite gitondu mawambasi watu wa githunguri mawiko maria Jehova waneka aturagia kumo tene na tene urata waku musane moira waku Ngai oneire arora ire gakugosha aikia maitho gakugosha nona motambũrũco ambaye Gũthanithia kanitha na komiti. My brother. No turemwo nĩ kwĩta mũndũ na rĩtwa arĩa othe moimĩte gĩthũngũri tũcĩno nĩ yanyu. Kanitha wakwa wa Ngarĩ kũrĩa Icitano athomaga na wa mbica ya andũ a Gĩthũngũri. Ngai wakwa ndemũhia babona wanyona Mbica ya mũico nĩ ya kanitha wa Mwathĩ Naiko Restoration. Eho mbica ya mũico. Mũrore mbica. Muka ciothe nĩgetha njĩte kanitha wa Wadande wakwa ujiribiarewe aombere wakulekonela Hallelujah.
Aria mareroragĩra thigithigi kana themena ciothe cia Mwalimu Stano, ũyũ nĩwe in charge, nĩ ũrarĩ mwena ũcio wa gũtũma kũgĩe na tũmũndũ tũkwaria tũtarĩ na mĩhũmũ ya kũgerera kwa Mwathani, tũmũndũ twakumbwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Rĩu nĩwe ũkoretwo mwena ũcio, nĩ marutĩte wĩra mwega mũno. Gũkũ nĩ ũndũ wa contact, andũ mangĩkorwo makĩmũbatara, wĩra ũcio nĩ wake. Rĩu nĩ ndarĩkia komiti na acio angĩ othe manjĩtĩkĩrie hũre the Mungais, arĩa othe metagwo Mungai ta Stano, ĩkorwo nĩyo mbica ya mũico nĩgetha ngorwo hutĩtie harĩa hagĩrĩire. Kuma hau ndĩrenda gũthiĩ Ipuruguto na program the Mungais, mũciani wacio me hau na nĩyo mbica ya mũico. Mugeria ngoro ciarĩa kwendi atũire tanagananire tondũ ndendaga tumĩranie ngoro ũngĩra kara ũndirike baba nĩkũraingĩũra na ndioneke. Hallelujah. Naangalia kwa channel. Naangalia kwa channel. Kwĩhoka position ama no mũmweherie nĩgetha acoke harĩa thutha, nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa wĩra ũcio ũngĩ na wa naihenya. Thank you. Ndacokia andũ acio othe ndacokia ngatho nĩ kuona kanitha wa Restoration kũgerera kũrĩa Mwalimu Stano anyitanĩire ũhiki wake ona mbere wa kinya, ngauga nĩ ngatho na asanteni. Mĩhang'o ya gũtigĩrĩra nao nĩ maikara thĩ ĩgĩthiĩ na mbere, rĩu nĩ Ipuruguto ndĩrenda gũtonya thĩinĩ wa program ĩno nĩ ĩtukanĩte kwambĩrĩria na wasanii nĩ tondũ nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa wĩra ũyũ twĩ hamwe, na tondũ me gũkũ na nĩ njũĩ mangĩaga kũgaĩrwo mahinda na njĩra njega no tume gũkũ tondũ mathiaga na mbere na gũtuĩka andũ mena cama o ũrĩa mararia. Ũguo twauma thĩinĩ wa wasanii tũgũcoka thĩinĩ wa program ya Eulogy na nĩ tũgũkorwo na andũ acio megũkĩheana tribute. Ũguo rĩu mĩo no icoke harĩa yagĩrĩire, korwo ngĩthagataga Mwalimu Stano ngĩthagataga harĩa kana timu ĩrĩa ĩkoretwo na Mwalimu Stano kuma kũrĩa Nairobi, kũrĩa kĩheo kĩahuhĩrĩrio gũkũ gwitũ gĩathire na kĩiyũkio na njĩra njega mũno, na tondũ twĩnao gũkũ niĩ ngwĩka wakwa mũnini mũno ũrĩa itegũcokera. Njuge njĩtagwo MC Jokonia, mimi ni msanii na Jokonia rĩrĩa oimire gũkũ thutha wa